nyonaga ndahanda muti uguo kona tari kana ndagea kuhanda muti uguo nyonaga ni family ingi ndagea. No turathie na mbere tugikuranaga Njamba. Umuthi tugukorwo tugikurana Samuel Gicheru kana Tom akoretwo muhari-ini wa mbere kuhanda miti na gutigirira ati maria maturigiceirie ni amaramata. Antekuria marigu Samuel Gicheru kana Tom akarika gutaririria uria ambiriirie kuhanda miti. Miti ndambiriirie kuhanda guku mucii gukuria. Gicoka ngiona ende mabengi mokite kuhanda miti banana. Mambiriirie na guku Ndenderu miti yo yothe igithukangio ni ndaiguire ruo muno ni uhoro ucio. Ngiona nyambiriirie kuhandaga miti. Ndathire banana ngambiriiria kuhanda ku tauni-ini na ngimihanda ngahanda igathukio kario ni mburi gathio na mbere kamunyo. Ni undu uriku ugukenagia muno thiini wa uhandi wa miti? Undu uria ungenagia muno ni riria muti wakora ndacoka ndakora ati muti ucio ni urugamite uguo ni ungenagia muno. Ndacoka ndakora andu mahurukite uguo muti-ini ringi andu marathie ringi ni atumia akuru. Kuma gwake mucii nginya kuria ahandaga miti amekuaga na mugogoteni ona kana wheelbarrow. Ngithie kuhanda miti ngua miti na mugogoteni. No riu kahinda gaka ndi na mugogoteni tondu mugogoteni roirwo ni kimwana giakwa kirathie kuhanda kwendia naguo matunda Rwaka. Riu kahinda gaka ndirakua na wheelbarrow. Ekira wheelbarrow ngathie ndindikite kinya haria ndirathie kuhanda. Oro muthenya wa aramithi Tom gutiri wira wake arutaga indi akoragwo akiramata maria maturigiceirie. No muthenya wa umuthi Thursday ndirutaga wira ungi. Koguo muthenya wakwa environment ndithiaga wira. Aca. Nginyagia riu uhandite miti ta igana? Handite miti ino muno ndu wa kufrontia. No muno ti kwendia. Aca. Ni kufrontia. Kinya iria na munyo gukia kwa barabara. Ni miti ta ngiri 10. Kinya iria iyitwo na guthukangio. Ona makiria ma ngiri 10. Ni miti mingi ona ndingitarika. Barabara ya Rwaka guthie banana guthie Ndenderu ni imwe cia iria arikitie kuhanda miti mikira-ini na riu ari mihango-ini ya kuhanda kuma banana nginya raini. No ni nyendete miti muno tondu handaga mabarabara-ini ona ngithie kuta Karuri stadium ni handite ona Karuri primary no handite no ni atemirwo gwakwo kiharo na ni handite mabarabara-ini kuma banana kinya raini Rwaka guothe no ni handite bypass. Ni undu uriku ugutindikaga o muthenya kuhanda miti? Okira ni njiguaga wega nyambe njuke na thari-ini yako tore uria miti iraire tondu ni njiguaga undu ucio ngenetie muno. Njumagara ngakorwo ngutitie tiri na ngaigua at least ona ndoimira na kuu kiria barabara-ini ndahanda muti ona ngono iri kana etatu. Koguo undu ucio ndingihota kumagara itauhingite. Ni mathina mariku ukoragwo ukigerera thiini wa uhandi wa miti? Ni kuona ati muti ni urahanda ugoka ukario ni mburi na mburi iraria ri cinene na kuiywo. No muici ndathumburaga tondu muici nimenyaga ona iari ndimuhoyagira Ngai athie hande muti ucio ukure. Undu uria umurarakaga muno ni utemangi wa miti ni kambuni ya utambia wa thitima. Ni andu a thitima cio ni mandakaragia muno. Ngai muira cio ni mandakaragia muno tondu ni thirikari na thirikari handu irugamirire ni guthukia thukagia. Tondu andu a thitima riria maratemanga miti magatema miti na no mahote gwikira waya coated waya matigane na miti yambatage na iguru biu kuria kwenda guthie. Kiu ni no kingihoya thirikari tondu rucio ni unduraga muno atiri ni unduraga andu a thitima riria ndirakora miti ni ku destroy handu a ku maintain. Una thengia wa gukorwo agikuruhania na uhandi wa miti na maciaro make magakorwo makioneka. Kinyararo ni akoragwo agitungio mahinda kwa mahinda. Kunyorurio ni gwitu etuaga nini amera gutie no horo reka ni ndete no Ngai iguru ni onaga uria njikaga ona ikorwo andu athi mationaga ri Ngai iguru ni akenagio ni to ni ahire muthenya wa umuthi ni ndimeraga muthenya ugukia nyendaga gwika undu ta rucio tetagakorwo ndiho njira gwiciria horo wa rucio ndiciragia horo wa umuthi. Ruo rutangitaririka ni ruo ageragira angikora muti wi muteme. Ihinda riu ni rikoragwo ri iritu to riu he miti iratemirwo haha barabara ni ndwaraga makiria ciumia 3 ona handu ndihotaga kugera hatumaga ngerere kunene to ndacuthiririo uguo nyonaga tari mundu uroragirwo
no nĩ njiguaga ruo runene tondu nĩ ndwaraga kĩota ciumia ithatu ona kinya mutumia akanjira ui menya ndukanyitwo nĩ stress ngamũra ũhoro ũcio nĩ ũrangia mũno. No ona kũrĩ ũguo Tom akauga kware kana kure ndetiga kũhanda mĩtĩ. Ndingĩtiga kũhanda mĩtĩ, nduga ngatiga kũhanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ndakunĩkwo tĩri-inĩ, no kahinda karĩa gothe Ngai ekũnjiga mũhuro wa riũa tigatiga kũhanda mĩtĩ. Wĩrutĩri wake nĩ ũkũranĩtwo na njĩra nene nĩ cibũ wa itũũra rĩake oro ũndũ ũmwe na maobitha angĩ a ũgitĩri. Ndĩ cibũ wake nĩ ndakinyire handũ ngĩona wĩra ũrĩa arutĩte ngĩmwĩta wabici nĩgetha njigue kuma ngoro-inĩ yake gĩtũmi gĩa kũruta wĩra ũcio, akĩnjĩra atahandĩte mĩtĩ aiguaga mũrwaru na koguo ahandaga mĩtĩ nĩgetha ngoro yake ĩiganĩre. Na koguo rĩrĩa ndamwĩtire niĩ no marũa ndamwandĩkĩire ngĩmũtũma kwĩ mũnene wakwa recommendation mũnene wakwa DO kana ACC, nake ACC akĩmwandĩkĩra marũa akĩmũtũma kwĩ Deputy County Commissioner witũ Mr. Peter Gicheru ũrĩa wacokire agĩkĩmwĩta na makĩaria ũrĩa maririe. Nĩ akoretwo mũndũ wĩna kĩo kĩnene tondũ nĩ mũhe kĩheo nĩ wabici ya MP witũ Mr. Honorable Paul Koinange, na akaheo gĩkombe as mũndũ wĩna ngoro ya conservation ya matũra maitũ na bũrũri witũ. Ona aikari a Karuri matiraga ũndũ mangiuga wĩgiĩ Tom. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia wa Tom nĩ gũkorwo mahinda marĩa mothe ndanamuona ndĩmuonaga na hurubaru na mĩtĩ na icembe na hũma akĩtũhandĩra mĩtĩ gũkũ gwitũ banana. Tom thirikari ĩngĩmũrigogonize mũhe gakari ona karadrova kana gakari ũka mũthemba wothe ũrĩa angĩona gũtwaraga mĩtĩ tondũ amĩigagĩra ciande. Rĩu mwana kĩo akĩkua mĩtĩ yo ũrĩa angĩkua igana na ciande, na ĩkua mĩtĩ mĩtĩ ĩtatũ mĩtĩ ĩna, no gakari rĩrenda gũkua mĩtĩ ona 20. Ona kĩoneki kĩa mwaka wa 2030 Tom arĩ ona kĩo. 2030 nĩ nyenda ngamenya handĩte mĩtĩ igana. Vision 2030 nĩ nyendaga ngarora rũĩro ũrĩa ndutĩte, kĩu nĩkĩo kĩoneki gĩakwa. Lakĩba kĩa rũnjire Vision 2030 nĩ gũdĩrĩria ona niĩ nĩ ndarũnji yakwa Vision 2030 nĩ ngamenya mĩtĩ ngakorwo handĩte. Wĩrutĩri wake harĩ kũramata marĩa matũrigicĩirie na gũtigĩrĩra nĩ akorwo akĩhanda mĩtĩ, ũndũ ũcio ũgacũngĩrĩria tũmũkũrane ta Njamba. Nũngari wa Mbũi, Njata TV.